Mheshimiwa Edi nĩoiga mĩario ĩyo ti ũndũ mũnene ona waiga nĩ ithuĩ twahĩtire nĩ kũmĩmemerekia nĩ gũthiĩ gwĩ mũtonyarĩ. Okay, Mheshimiwa Edi tũrĩgĩte kurumwo haha nĩ mũmbunge wa Embakasi na tũtirĩ twaigua apology ciake ĩya Bob tũtirĩ twaigua apology ĩyo. Okay, we get you. Twĩ senator na tondũ gũka harĩ we nĩ ũgũtũhe Edi point icio. Yes, Senator Mutarajio. Thank you muno Gatonye. Ũhoro ũyũ wa mĩario ya Linturi ndĩarĩ coincidental. Na no tũhĩtie mũno tũngiuga atĩ ũguo augaga tiguo amaanishaga tondũ ũngĩtua kũrora ta rĩu mbere yake nĩ kwarĩtie mũndũ ũgwĩtwo Senator Aaron Cheruiyot. Aaron Cheruiyot arugama aririe ũhoro wa agĩũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Keses, mũndũ ũgwĩtwo Mishras, na akiuga mũtigacoke gũthura andũ taya mũhĩndĩ ũyũ na mĩario ya kũhana tarĩ kũmũmenereria na ũngĩcoka ũnyitithanie rĩu kiugo kiu kĩrĩa ahũthĩrire tondũ onake mbere ya kamĩtĩ ĩno ya NCIC tondũ wa mĩario ĩrĩa ahũthĩrire hĩndĩ ĩyo ya radio ũnyitithanie na ũrĩa ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Mithika Linturi augire nĩ ũkuona nĩ harĩ na karaini mageragia kuoya na mĩario ĩyo na koguo ndũngiuga yarĩ coincidental. Hihi makĩenda solidify kana makĩgeria gũcokanĩrĩria base ya Kalenjin Rift Valley thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Rift Valley kana either makĩgeria kuonania mũndũ ũrĩa wothe wĩ gũkũ kana makĩendia guoya kwĩ andũ arĩa aingĩ hihi maroneka ta mangĩkorwo magĩthiĩ mũgarũ na mũndũ ũgwĩtwo deputy president. No mĩario ĩyo nĩ ũngĩcoka uge atĩ ndĩkuererwo kana tũtikũmĩkua na ũritũ no tũkorwo tũkĩhĩtia mũno tondũ nĩ ndakorwo ndagweta nginya mũndũ ũgwĩtwo Richard Onyonka kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ acokire akĩarĩrĩria ũhoro ũcio mũno na akiuga ũrĩa tuonire 2007 mũngĩkana cokera ũndũ ta ũcio ona ithuĩ nĩ tũgakorwo na ithuĩ tũgĩka atĩa tũkĩrĩhanĩria na ngũĩ na ngahĩhana nĩ ngũgwetete kaũndũ gaka citianjagia na njĩra nene cianjagia ũguo na gũikanĩria ciugo atĩ ũgaigua kaũndũ kaugĩrwo harĩa gakaiyũkio nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ andũ arĩa nginya ũra target kũrĩa mashinani magocokaga magakua kĩũndũ kĩu ningĩ na njĩra ĩngĩ na ũgakora atĩ rĩu nĩ yacoka kũrera kĩũndũ we mwenyewe nginya ũtangĩhota gũka kũrũgamia tondũ kĩũndũ kĩu nĩ kĩa explodire na gĩgĩthiĩ out of dimension kĩũndũ ũtangĩhota nginya we gũgĩ-contain na koguo niĩ nĩ ndĩrakena mũno nĩ DPP kuoya itacũkia rĩrĩa maroeire mũndũ ũgwĩtwo Linturi tũtige kuona maũndũ maya magĩcokera. Nĩ ũronire mũndũ ũgwĩtwo Sudi na mũndũ ũgwĩtwo Ng'eno makĩaria mĩario ta ĩyo na makĩoneka ta matuĩka heroes thĩinĩ wa icigo ciao kũrĩa maumĩte. Ũkona mũndũ ta Sudi kwanja tarĩu acokire agĩka rally yarĩ nene mũno o kũu Eldoret tarĩ gũkenererwo akenereirwo tondũ wa mĩario ĩrĩa akoretwo akĩaria ta ĩyo ya gũcũgĩra ngũĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ng'eno nĩ wacokire kuona nginya akĩgeria nginya gũthomera DCC akiuga nginya tarĩu tawe ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ kũndũ ta gũkũ ũguo na koguo nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩruga na mũndũ ũgwĩtwo Linturi gũthura kwaria mĩario ĩyo especially ũgĩtara atĩ nginya tarĩu ta kanitha ya Kĩambaa kũrĩa kwarĩ na kwahĩaga hĩndĩ ya 2007 ndĩrĩhĩrĩirie mũno na harĩa marĩ na koguo kaũndũ kau nĩ ageririe ku excite emotions cia andũ acio na nĩ kaũndũ ũngĩkora kangĩcoka gũtuĩka kangĩcoka kuoywo na njĩra nene tutangĩhota gũcoka gũtuĩka tũngĩhota kũrũgamia. Nĩ kuona nginya thaa ici tarĩu nginya ngathĩti nĩ ũrona cikĩarĩrĩria ũhoro wa andũ na hate speech ũrĩa rĩu maracokete rĩu gũkorwo makĩarĩrĩria na gwĩciria nginya nĩkĩo gĩtũmĩte nginya mũndũ ũgwĩtwo deputy president oke na agerie gũkũmithia mĩario ya Linturi tondũ thutha wa thikũ igĩrĩ nĩ acokire kuona kaũndũ kau nĩ kanjia rĩu ningĩ gũtwistwo politically na Kenya is a very highly political country. Waragia kiugo kĩmwe ũgakora ningĩ nĩ kĩoererwo na in fact tarĩu andũ arĩa makoretwo tũgĩbuatĩrĩra maũndũ ma tangatanga kaũndũ kanini tu tarĩu hĩndĩ ĩrĩa president agwetire na muona deputy president gũkũ agĩtangatanga gũkũ ũguo nuona rĩu kiugo tangatanga gĩacokire gĩkĩoywo nĩ andũ othe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Tobiko augire deputy president no clerk wa kawaida nuonire deputy president na mwahu wothe wa tangatanga wacokire kwĩta the hustlers clerk na deputy president akĩũra na kaũndũ kau kanini tu ta kau karoneka ta gatarĩ na ũndũ mũnene no wone koererwo nĩ andũ kũrĩa mashinani gacoke gathondeke kĩũndũ kĩnene tũtangĩhota kũhoria. Okay, gĩgũtiga na njĩra nguhĩ na hihi na kiugo kĩmwe apology yes ya deputy president in your view yarĩ sincere kana nĩ gũtindĩkwo nĩ ũrĩa maũndũ maikarire?
politically the deputy president it was right for him gukorwo agikomithia miario teyo hihi ni getha tutikanacoke kuona miario teyo ikiariririo hindi ingi na mundu ungi ndakanecirie ati kuhuthira miario teyo ni kumwaka gi siasa dikire na sincere no mitai ya gukimenya kana yakire sincere, but I feel ni ekire uria kwagiriire ni getha akomithie miario yo na gutikanagie mundu ungi ugwiciria no ahote kuoya kaundu ta kau agatindike, especially umenyete ati ni kuri kindu gitagwo political messaging. Taru ugithikiriria wana siasa yote, taru uria deputy president akoretwo akiaria ni ukuigwa maita maingi ni ati ndagicokera mama mboga, watu wa boda boda, wathi mwena uyu ungi ukaigwa nginya Raila Odinga he kaundu aratinda agicokera pesa mfukoni, issue taruta cia BBI ukaigwa hetu he political messaging ciugo kimwe ugi ati ukirikia speech no muhako ukorwo umenyete haria ugwikira maundu macio na koguo kiugo ta madoa ni kiugo kiahuthirirwo muno mwaka wa 2007 na ni tui thina uria waumanirie na kiugo kiu na koguo kugeria kurio kio ni mundu gwitwo Linturi no njuge ni ehirie muno ni gukorwo akigeria kuhuthira kiugo ta kiu. Edini oka ne tutwire ni ari kwacio gatonye reke njuge atiriri turaikara thiini wa matuko me kindu gitagwo ya social media, tugacoka tugaikara matuko maria media eno mainstream nira compete na social media in terms ati ni kuri na andu marathie YouTube na magakorwo ni mari na views singehora mainstream. Koguo na mainstream no muhaka sometimes egekora ni thire live thiini wa event ta ici nene niguo gutigirira competition ne gutigirira ndonanino ni competitors kana wa merio ni social media. Na koguo hindi iria mundu wothe araria ni amenyage social media kana he kamera nyingi muno ikumurikite na kamera iria irakumurika tiria imenyeretwo cia K24 cia Citizen, kamera riu ni nyingi muno na koguo kiugo kiria giothe oraria kirathie kundu kuingi muno na kuri andu riu me thiini wa Facebook makoragwo tu meroreire Facebook, wathi YouTube the same, wathi Instagram ni ugukora ndumiriri teno ni guo irakinya kuria. Iyo ni undu namba imwe gwenda kuga. Koguo mundu akiaria agakoragwo akimenya ici ti kamera iria maramenyerete, tutu ti tumeme turia turamenyeretwo no tutarwo. Taru twiragwo radio iria ci bururi uyu ni makiria maigana ria 50 no riu ungirora andu aria me thiini wa Facebook urore na aria angi othe ri ni aingi muno gatonye. Koguo ni undu wagirirwo ni gukorwo kirorwo muno. Wakeri ni tondu ni twina ni tuthomeire kindu gitagwo media, kiria mundu araria we no ukorwo no uri ureciria no uri urakiamukira niwe interpreter tiwe komo interpretera na koguo ni ngwenda kwira ende gutira makania kwa mina gwatia no kiria kia receivirwo kiari kindu kiria mundu onire auga atia. Namba 3 gatonye kiugo giki ri gwi kundu kingi gwetwo na gitikorwo na impact no ri wakigwetera the heart ya haria kiarehire thina mwaka wa 2007 na 2008. Koguo haria kiugirwo kana tiguo kiamina kana niguo kiaminaga haria kiiguirwo ni kiri impact nene muno. Njigua kuria Rwanda ngiari uhoro wa cockroach ni koragwo kiugo kiminite undu munene muno as far as Ngui is concerned. Riu nakuo kuria Rift Valley ungithie thiini wa ICC kiria giatumire tuthie ICC ni tondu ona ungithie thiini wa wira uria warutagwo ni prosecutor na aria marutaga wira no waigua makigweta kiugo madoa na mundu ucio na ti mundu mu Kenya arakigweta na ritwa na kiundu fani ni tondu waki ni kiari thiini wa waki report na ni kiari thiini wa kirigira report. Koguo kiundu giki kirahuthio ti kiundu kinini muno tondu ni kiaremete magoti ma Kenya igituma tuthie igoti ria kimabũrũri. Koguo ni wega muthikiriria amenye gitumi kiria kiratuma kiundu giki kihiuhe muno ri ni ati kiugo kiu ni kiari na impact nene thiini wa ngui iria cionekire mwaka wa 2007 thiini wa Rift Valley na ni wega andu makorwo makimenya uguo. Njoke njugie atiriri gatonye
maundu ma siasa ni tuonete hindi ciothe script cia andu aria twitaga tangatanga makoragwo moi twathie kuga uu na hindi imwe ni njugaga atiriri maigaga ona mucagurire wao wa ciugo niguo magie ngumo ri ukoragwo very deliberate guthie kuga uu koguo gakoragwo ga script oi tondu ni oi twirirwo umuthi turagera njira eno na koguo njira eno aikorwo umuthi muthenya wa kuhura matiangi ni ndiramuhura na njira eno agikorwo umuthi ni muthenya wa kuhura andu fulani umuthi tura maataki na njira eno okono wa kuhura Azimio nie nguko na ni wonaga gutiri uthomaga script marari undu umwe no matithomaga matiaragia ciugo ihanaine koguo na kiugo gikiri no njugi atiriri ona uyu acagurire deliberately kwaria kiugo kiu o toguo aciange macaguraga ciugo ciao koguo ni kiugo giake kiramuria na ti thirikari irahura tangatanga kana kahura deputy president koguo ni wega naguo andu mamenye atiriri kiugo giki mundu niwe wecagurire ni Linturi wecagurire koguo na njira nguhuriga diary coincidence yari kido planned ni kiugo acagurire uria kwagiriire na tugire na uria ukuroragira thaga kurorera ni tondu ndinaingirira waku na ndigitie ndagika imwe tu na ndirarikia na kuga atiriri Gatonye ndirarikia na kuga atiriri Gatonye ngwirire mundu witagwo mutongoria wa chama cha kazi njamba ya rurire mubunge wa kuria Gatundu North Gatundu South sorry ni mubunge wa president ndenda kuga atiriri mubunge ucio ni atumire ona uria Linturi aiga aigire deputy president uria gukuhiriirie deputy hau uria gukuhiriirie deputy president ni amwire miario amikomithie hau na ndakwira korwo miario ya komithirio hau ni deputy president gutingiari na story ya uria kwari kiharo kiu niyo ingiakarire the day noguo na Gatonye ngwire mucemanio wari munene ucio na ni njuge iruga riari iruge wega no ni kuri mundu wokire na tuguta twa na maguta matawa itata agitatiria mucuthi uria wari kuo wothe ukiharagana tondu nima iruga riari iruge no Linturi agioka akiumomora wothe na korwo deputy president ni ahotire gukorwo akiapologize hau na hau iruga riake ritingiathukire no riu no muthi uyu rithukitio niki ni tondu wa kiugo madoa ngakiuga atiriri nima ni apologize no ni kwari na muthenya ucio tondu ni aiguiga atia na ni onaga uria kura trade and the following day ni athire na guku kuria koguo ni ari ona mweke wa kuga atiriri tondu wa ndeto ire irathie na mbere tondu Linturi anyitirwo muthenya wa Sunday ni angiaugire atiriri I apologize no riu thutha wa kuona maundu maria mangiumana na kiundu gikiri no mwaka ngira apologize na koguo politically he is very correct no ungirora maundu maria naguo muingi uranjiria oya ihinda riu riothe niki na ari hau gukiario koguo kiu nikio kiuria kiria kingikorwo gikiurio na njugi atiriri ihinda riri ni twagirirwo ni gukorwo tukimenya atiriri ona ukiugaga competitor yaku ni thu yaku thiini wa siasa competitor aroraga kanyamu getagwo fault line yaku haria wahitiria hani hau akamagnify koguo no kihuraga Azimio mundu gwitwo endi ati ni marathie out of proportion uhoro uria wiho ni atiriri we nawe unira kanua gaku githigi niguo miario yaku ndigakonotwo kana endi no to uria gutagirire Gatonye gikamari ni muthuri mwega no riu ndona ahana referee ahanite referee na ni muthuri mwega referee ri ona ungikondu mwega ndaigaga akougagira biringi ringi weka penalty kana wahutia handball kana ki mucemanio ucio na nikio turadifa na gikamari kwi maundu maingi mega makiaririo na mutie murakimaiga imega niguo twauga iruga riari riega no wehe no ukaiga atiri kwi maundu mega iko wi mundu mwega biu urenda muthikiria witu athikiririe kwi maundu no tutigo kiuria ya tukuga ri twi thino ya thino na nikio tuga ni tuhitagia na ni huna ona mwene guciara uruti kwa muruti kwika ati na tuge atiriri kindu ingienda kuregana na gikama hanini mucemani ucio kwi mundu uma Mombatha akaimana kuria kungi hatiri handu hakoragwo haritio ati he uria kurithio kwario ona onda ya kwario gutikoragwo mundu taru ucio ringi imitera ku Meru na maundu make gutiri handu andu amathia gukuchwo ati berwo we uriugo after all deputy president ndiye kwetwa ki insist na akaiga maundu maria agereire ICC ona ndangienda thu yake agerere koguo hau ni twaimina na tutingera gucokana kuu na gutingera mundu ungiuka kuria engwe guku koguo ri kiria ni ngiuga apology yari na by the way Linturi we mwenye hwaini ucio niwe wambire ku regret
na kuna ke apologize we mwenyewe tutana ona deputy president todo hiyo reda kuga interpretation yake ni agikuirwo uru na akirigire na ndikire haguka kumutetera hii ni ari gwitetera guku no kia kina bata riu gatonye we forward ri ithui ni to focus uria tuguthie tuteithĩtie andũ aitũ ndora tũgwĩkĩra andũ aitũ tũme dance na tũmĩke rũgwa rĩu nĩ rakĩndirirwo na nĩ rakĩrĩa hao nĩho ndĩratindagĩria mũciĩ atĩrĩrĩ koguo rĩ to assume ta rĩu rĩ twarie ũhoro o tũrĩa twana assume tondũ kiugo kĩanagwetwo na tũka assume so we still assume ciana nĩ cienjwo othe hamwe andũ aitũ tũtingiuga atĩ andũ aitũ nĩ igana kwa igana ega gũkĩrĩ mũndũ watuhũka ta ũcio ona mwena ũyũ ũngĩ rĩ kwĩ wanatuhũka no tũtingĩtũra atĩ ha mĩario ĩrĩa mĩaririo mĩũru rĩu nĩ tuĩ ta mũkristiano rĩ tondũ Jesũ okire nĩ tondũ wa mehia maitũ na hau nĩho ũhunjagia mũno rĩ nĩma eraga mũndũ atĩrĩrĩ nĩ wehia thiĩ na ndũgacoke kwĩhia rĩngĩ ona ũyũ noguo tũkũmwĩra thiĩ na ndũgacoke kwĩhia rĩngĩ tũthiĩ na mbere nĩ tũthiĩ na mbere tũtigatinde hamwe mbona gatonye toguo nĩguo ndutĩtwo nĩguo tũthiĩ hau hangĩ rĩu ũyũ nĩ mwaka wa siasa na wĩ mwaka wa siasa tũngĩũka haha twanjie gũtũgĩria mũndũ ũgwĩtwo Linturi atĩ nĩ aririe wega tũĩ biũ nĩ atuhũkire na akĩaria mĩario mĩũru na nginya choice ya venue ya kũrĩa Eldoret tareke ngwĩre kaũndũ gatonye ũhoro wa Uasin Gishu County kũrĩa Eldoret ĩrĩ constituencies ciothe mũgwanja cia Uasin Gishu County cikoragwo cihutĩtie taũni ya Eldoret. Taũni ya Eldoret Gĩkũyũ kĩingĩ mũno ũũ atĩ nginya tũgĩũka gĩthurano gĩa 2013 kwĩna TNA na kwĩna URP nĩ gwekirwo ka by election ka ward kũu Eldoret town. Candidate ũrĩa wahotire arĩ wa TNA, URP ĩthiĩte biũ na ĩcikĩte ũrĩa yacikĩte kĩhinda-inĩ kĩu. By election tũtigĩtie ngwĩciria nĩ mĩeri ĩtatũ ũguo tũthiĩ gĩthurano kĩnene na TNA kĩhota. Kwĩ Agĩkũyũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Eldoret arĩa nginya ũĩ ma supportĩte mũndũ wetagwo Buzeki nĩ ũkũririkana na candidate wetagwo Buzeki aheirwo nĩ Gĩkũyũ hakuhĩ gĩothe almost to a man na nĩwonire matiganire na mũndũ ũgwĩtwo Mandago na kura nini mũno less than 20,000 votes na koguo gũkorwo Linturi nĩ athurire kwarĩria mĩeri ĩyo hau Eldoret oĩ impact na repercussions ya mĩario ĩyo agĩcoka to ũguo mũndũ ũgwĩtwo Cheruiyot akiona ta Linturi akenererwo mũno nĩ kũhũthĩra kiugo kĩu na agĩũka agĩtĩtĩrithia na kũingĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Mishra arĩa matoĩ Mishra Kiprop nĩ mũhĩndĩ mũmbunge wa Keses na Keses thĩinĩ wa Uasin Gishu County na akĩmũkĩrĩra na njĩra nene mũno nĩ kuonania andũ aya nĩ mabangĩte hihi kuhuthira karaini kau nigetha makorwo makigeria ku pass message yao ya gĩsiasa tũngĩũka haha tuge nĩ tũgũkenera mĩario kana Linturi athiĩ Meru andũ othe mamũkenerere atĩ tondũ nĩ araririe wega kũrĩa gũtirĩ kĩgiria gĩkagiria mũmbunge wa gwitũ Kikuyu Kimani wa Icũng'wa acokere mĩario ta ĩyo angĩkorwo nĩ mũndũ arakiaria ũguo agakenererwo tũrĩa wonaga kũrĩa Luo Nyanza mũndũ aragia kĩũndũ kĩa baba agatuĩka mũmbunge ta nĩ ndirikanaga DMCA warutire nguo na akĩhũrwo mbica njaga akiuga kaunti ya Siaya agĩthiĩ akĩrũgama kaunti ya Gĩthumo agĩthurwo gũtirĩ kĩndũ gĩkagiria Ndindi Nyoro Mũrang'a acokere mĩario ta ĩyo gũtirĩ kĩndũ gĩkagiria Faith Gĩtawe Nyandarũa kana Rigathĩ Nyĩrĩ acokere mĩario ta ĩyo angĩkorwo nĩ arona ũraria kaũndũ ta kau ũgakenererwo na kana gagatuĩka atĩ nĩko ũkwaria nĩgetha gakuongerere political mileage na koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkũmithio na njĩra nene na nĩ tuonire o toguo nĩ ũgũkoretwo wagweta 2007 karĩrĩirio andũ magakirĩire gagĩcokerwo nginya gakĩingĩra andũ mũndũ ũgĩtwo Gĩkama nĩ agweta wega mũno auga ũrĩa ũraria we ũkĩmaanisha uria interpretagwo ground nduri na control nuonire tukiaririria ka issue ka mahasla na dynasty na hasla uria wikuria mashinani uria nyitire interpretation yake ya hasla ti uria yaragio guku iguru aya me guku iguru maragia hasla ni mundu wina kio mundu urerutira wira na moko uria wikuria mashinani anyitire ati dynasty niwe arona wina ngari niwe arona wina nyumba ya ihiga na nuonire maundu maria macokire kuhanika nginya andu makirũgamia ngari bara na makamicina ati tondu ino ni ironeka ni ya dynasty nuonire nginya umwe wa andu aria maragiriria kiundu kiu muno ngiciria ri deputy governor athiete akahutia mundu wa nduthi enda gucinirwo hau agituika we ni dynasty na we akoretwo kwa Joe Marali ya gukorwo akĩrĩrĩria ũhoro wa hustlers na dynasty koguo uria we uramiuga
tiguo necessarily ira interpretwo kuria mashinani. Andu acio arageria a Eldoret ni moe kiugo kiu uria kiahuthikire hindi iyo, na koguo kugeria ku excite emotions ciao na kuhuthira kiugo ta kiu hihi nigetha hurirwo ruhi kana akenererwo kana oneke ni andu akote na uge munene tondu nyamu ni agitelevisagwo ni station imwe. Ni kaundu kagirwo ni gukumithio na njira nene nigetha gatikanecokere, nigetha gatikethege gutuike ati kiugo kiu kana maundu ta macio ni magutwarithio andu na njira ya gucaria kura kana ya gusolidify block andu manjie kuhuthira maundu maria maramenya magi excite andu aria marakorwo makiariria. Gatonye ngiongerera o kaundu kanini kuga atiriri, tutirarega Linturi ni agirirwo ni kuherwo, no ni kuri watho uria wagirirwo ni gukorwo kihuthirwo kumuohera kana ona ni tongiye njohero ni koguo ni kwagirirwo mundu aria miario teyo ri makinya maria magirirwo ni gutacukio magakorwo magitacukio. No wega twiyuria atiriri, ndui turi arurire na tutire a gucugira ngui. Urenda kunjira mundu umite Mount Kenya ndagiririkana kiugo madoa ni kigiekire andu aria maumite na kou niguo ndaigaterero hanini na ni ujeterere hanini na niguo uri uria urenda kuga ngaigaterere Gatonye he kiugo tuonaga gavana wa Murang'a akihuthira muno na tukona kaire mwakoragwo akihuthira maundu maingi akuria kaitwira saitani anga guku kwina ngoma oiga kwina ngoma anga guku kwina ngoma yuge aire waga kumwekura ni agutigira kirumi hatire na thina ndi wa Mount Kenya ndirenda kuga atiriri Gatonye kungituika atia we na uwi umite Mount Kenya na nui andu aria macabire muno mwaka wa 2007 na 2008 aria ni IDP ono muthi na die kana wona nyumba ciokire njeru thutha wa 2008 nyumba njeru muno na cia kiria giatumire cikorwo cie nyinge muno ni hindi no wa iguru na Ruto na mundu wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta manyitanire kuga IDP mambe maheo uikaro koguo ni ukora handu hamwe tunyumba tuinge acio ni IDP na andu matikaigaga ati maceturirwo ni maheirwo migunda ni wako maheirwo no wanyita na gutire mundu wa Mount jeterero hanini gutire mundu wa Mount Kenya utoi maikaraga kuu ni tondu wake ucoke uthio huthire kiugo ta kiu kiuria ni atiriri hihi ni turahuthika ta andu wa Mount Kenya kwihura hihi ni turahuthika ta andu wa Mount Kenya tariu ungirora ri andu aria mahuthagirwo muno hindi iria thirikari irenda kuhurwo kana hindi iria kwina attack ya mutongoria wa bururi they are from Mount Kenya so urahura mundu wanyu intentionally ndenda kuria tutirauma ha tutiraima neo topic controller wa shuri mwena uyu na we mwena ucio ngenda kuga atiriri Gatonye hihi ni twagirwo ni gwicokera kana kwita kamucemanio na haha ni ndaugite kwi hindi njamba ya rurire umuthi ni ukire muno maiciria-ini makwa kwi hindi yaugite atiri tuthie thutha wa hama no riu tutirabatara guthie thutha wa hama turabatara kuingira hama-ini tukuiganira twambe tuyuria atiriri itondu tureka maundu maya mothe ma kiutetiri wetha turi Raila kana turi Ruto ri ikai turehura ni wega kwiyuria kiuria kiu tondu angikorwo no uhuthire kiugo kiu ukimenyaga niho thina munene waumire gukigia na andu acio wona nyumba njeru cia mabati angi ni mahotire ukianjiria muturire na njira ingi ni wega twiyuria atiriri ikai turahuthirwo kwihura na no wega twiyuria atiriri hindi ya transition ino turonire he mutongoria njamba turathikire kana twacinire kiumia kiria kingi ni wega twiyuria atiriri twahota gucoka haria tuhari handu ta hau ati Jojo na mundu itagwo Gigi Kariuki mathiaga ngari imwe metikitie atiriri maundu mothe ni makinyanira wiyuria atiriri tondu ndathiire tondu ndireka maundu maya ri Kamau witu ri kana Njoroge witu ri ahana ati angikoria kama gwenda gutume hau niguo tuthi topic mwaka wa 2013 na ndiyo gwika maka hindi akireo muhoro-ini ni twathire haria Naikuru na tugithia andu etagwa Faraha tukiuga maundu mothe ni twitikiane ni wega ndimwire twari na OB live niguo na ndariho na ni wega ukiuga maundu maria twagicirie tondu wakiriho ni twaigire atiriri mwaka wa 2013 ni twi maundu maria mekitire 2007 na 28 na tukiuga tuohanire niguo bururi uthie na mbere na andu na tukiuga na hindi iyo president akiuga gutire hindi ingi tukunyitana na munyinyi wakwa deputy president niguo gutire hindi ingi Kenya gukarwo ni undu wa ukabira kana ni undu wa githurano na kiugo uguo na miario ni utwi nayo no riu haha ni kurenda kurehwo miario ria ya kuririkanio ni kwari na mbara ni undu wa
itumi cia kiuteti niguo ng'ania nä tuge atä rä rä na kä njugire atä rä rä niä njugire atä rä to niä rä u niä ndianjirie ta må kristiano gå tirä må ndå tehagia na nä twä tä kia nä ehirie na nä tå muohere tå thi na mbere na nä kä o nyendete må gathe na nä kä o nekä gå tå ra niä ndirikanaga må gathe Kenyatta aigire atä rä rä tondå thä na å mwä naguo twarä o naguo mwaka-inä wa 1963 nä mwä andå a mau nä manyarirä two nä ngati Kenyatta aigire atä rä hiti ndä kå heo kerä ona thaa ici maundu mau mothe gakama witå nä metä kä kire na tå gä tä kä ra å guo nä gwä tä kä kire no nä å ndå wa bå rå ri witå gå thi na mbere rä tå tikanacoke rä ngä hau na mä ario ä yo nä yathirire na noho ndä hoe tondå ruto wa 2013 å rä a watå teithagia no wä å yå na maundu mau mekikä te 2007 tå tigatinde tå kä onania må ndå å yå nä må ru tondå tå ramwenda kå muonia maundu maya matigagä cokerereke o guo roiga nä guo å rakenera rä ndå gä kå mithie mä arie no mwecimä komithä tie maita maingä na ngaiga atä rä rä no tige kå mä tetera å gä aka nä misinterpretation ndäiga atä rä rä nä njugire atä rä rä niä wä tä kio wakwa gå tirä må ndå wagä rwo kå å cio nä wä tä kio wakwa na ngaiga atä rä rä må thuri å nä onire hwainä å cio nä ehia na akä hera na isitose kuoneka ona nä ahera rä nä anyitirwo na rä u mako-inä ma watho å rä a å ramå cirithia nenja na mbåndi rä u tå kaiga atä rä rä ndå ithuä ti ithuä tuhanaga nä igoti ä tå cire wega nä gä thoma å tarani rä tuge twarie å horo wa marä gä thoma å tarani rä uga å ngä enda kå hona amba weherie mundu wambe wohere mundu ucio kwitiirie tondu no ukoragwo na marakara manene ni igire riu ni ndakorwo na marakara tondu ni igire ri ni ne nimekugia so atige kwero makinya o mothe make watho tondu ni watho-ini watho-ini no tige kwaria maundu ma siasa ta motivational speaker mundu gikama mundu angihia ri na tikuga gikama ona ndu wahia ri ona ithuĩ no ndi kuhunjia haria tagirire ndikuhunjia ahunjia gutire mundu utehagia ona yo gikama twana hitania ona gwaku ni muslimu ona hitania no tutitura haria twahitanirie yes tugi atiriri tutikwenda kundira meciria maitu na energy itu he mundu wihitirie tondu we ni ahitirie ri tutikwenda guthi na mbere it is because mheshimiwa Edi hindi ya kiugo kiu kiagwetirwo andu 1,100 ni makuire na tugetira it is because mheshimiwa Edi andu 650 ni matigirwo matari na uikaro na ni tondu woguo president uguo waiga mena deputy president ni moigire undu ucio tutigacokerwo na to tutingienda ri nikio mheshimiwa Linturi abatie gukorwo agitindikwo uria kwagirire nigetha tutigacokere ndie ndireiga ni uru kuo arohetwo na tukaiga atiriri riu kira tugagirwo kuga ri ni judiciary rute wira wake wayo woka ne kuhane na Edi tondu turi a Cristiano tukitikania uguo konde wa hanyu ingioka njoe gacaũ gaku njoke ngwire unjohere riu ri ngwire pole riu gakuhanira riu warehe maandiko maria waguthũrũhĩrwo neane rũrũ no riu ni ũkũnjohera no riu ũrĩa wahũrirwo hia icio kaba woigire angĩkorwo no mwaka wa gũthũrũhio ũnene rũrũ rũngĩrĩ angĩenda gũkorwo wa kũgũtha reke nyongerere njuge maundu meri wa mbere nä ngå ririkana må thenya wa kiumia ndarä macakaya kå rä a mwena wa Keng'ero tukihunjĩrwo nĩ mũtungatĩri wetagwo mũtungatĩri Njoroge agĩtũthomera ibuku rĩa Psalms 39 ĩrĩa yaragia ũhoro wa rũrĩmĩ nĩ rũru mũno kiugo kĩa rũrĩmĩ na rũrĩmĩ nĩ kanyamũ kanini mũno no karehe ngahĩha nyingĩ mũno gatagatĩ ka hau Linturi arĩire ciugo icio na haria maundu macio mokire gũkũmithio thikũ icio igĩrĩ nĩ ciaiganĩte andũ aingĩ mũno korwo ũhoro ũcio nĩ wakuĩtwo makorwo nginya magĩte mĩoyo yao kana wone ngahĩha nyingĩ mũno cigĩkĩka gĩcigo-inĩ kĩu na nĩ ũĩ maũndũ maingĩ ta rĩu ũngĩtua kũrora ta rĩu ũngĩririkana 2007 maũndũ marĩa mekĩkaga kũrĩa KICC ona gũtiarĩ na haro wakoraga rĩu haro na mĩaki rĩu ĩrarwo Nyanza irarwo Rift Valley tondu wa communication no ria andu manyita ndumiriri ria marona television-ini handu haria na koguo ni kaundu kagirwo ni gukomithio wa keri mundu gitwo governor Lee Kinyanjui he kaundu agwetire na gakenyita muno akiuga agikuyu aria me diaspora ni ingi nginya gukira aria me gicigo-ini giki gia gatagati in fact augire 51% ya agikuyu makoragwo meja wa gicigo kia Central Province na koguo kuu kungi kuothe mari tondu tio majority nio riu mangĩkorwo magĩtuo madoa macio kũngĩtua gũtuĩka atĩ kiugo kĩu nĩ gĩkwanjia kũhũthĩrwo nĩ andũ nĩ kiugo kĩngĩcũngũĩra ngũĩ kũndũ kũingĩ mũno wathiĩ Mombatha nĩ ũgũkora Agĩkũyũ wathiĩ Gĩthumo nĩ ũgũkora Agĩkũyũ wathiĩ North Eastern nĩ ũgũkora Agĩkũyũ
wathie Naikuru ni ugukora Agikuyu, wathie Laikipia ni ugukora Agikuyu. In fact ni kurikana taru ginya Laikipia ngahiha iria nyingi cirekikaga kou ciatuikire ginya ni maundu ma giciasa andu makigeria kweheria Agikuyu aya nigetha matigakorwo na voting block ya undu mangihota kuingiria mundu wao kundu kou. Iyo ni example njega ya kuga ya kiugo kiu Madoa kuria Lamu ni urona na ni uria Gikuyu gikingi mwena ucio no ningi kuri ona kabira ingire ucikire mwena ucio tondu ni kurikana ginya ni mari mumbuge Mugikuyu mwena ucio ndana muhosta ni uru wa muhost ugakora ati riu acio riu ni maratangetwo meherio kundu kou nigetha matikanagie namba iria cimateithagia makorwo makiingiria mubunge wao na koguo ni tondu wa maundu ta macio nimo magirwo na mutonyo nikio twagirwo ni gukumithia mieri Ndetĩkania mutonya nĩ gũkinya hau toire ndĩracereirwo muno he andũ ndĩrakorire jam muno harĩa Thika nĩ ũndũ wa atumia ũrĩa mararakarĩte o rũrĩmĩ rũu rwarĩtwo nĩ Bishop Gakundi rĩu niĩ ndĩrĩte ũrĩa ndĩronire na atumia ira Thika nĩ magĩthiĩ gũkũmithia mĩario ĩrĩa yarĩtwo Bishop Gakundi ta atumia koguo no tuge atĩrĩrĩ na nĩ kiugo kĩmwe nĩ ũronire rĩu atumia ngarĩkĩ matarari niĩ ndingĩhota kuga ciugo icio rĩu nĩ ndĩrakĩonire macikuĩte na twaikara mũno tũmaĩ atumia aingĩ mũno koguo no tuge atĩrĩrĩ hĩndĩ nĩ oteti na ingĩ ndaiga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩterera angĩkorwo Bishop nĩ athomete hau mutonya iga harurimi na nona ni agwire uhoro wa rurimi ira aratire kuria Thika ni akiugiririo ni atumia naki tugitikaniria ati turi ahuthu na turi thino ni hindi woka haria andu mage wigiriki makiaria ma miario ya mutuhuko ni makomithio gutekwenda kwamba gwicirio mundu ni wa mwahuriku tondu gutire rurimi rutangicina na edito no utuheaga thimo muno no ndi nayo mundu ni na go kuhea kwa thaa ici gugwire uhoro thiragira itheru-ini niguo andu magiciana itheru uhoro thirire tondu niguo waigua toguo kugwetete Mheshimiwa Senator Mutarajiwa ati ni undu wa miario yo ni yacokire kioyo ikigwetwo kungi na noguo horo thiaga ukaigua na wandu angi ni moiga tutigekwo uria twekirwo bururi wa kanire so it's very sad na tugukinyia hau tugiuka riu no horo tukuga ni ngwenda atwari horo wa Raila Odinga ni arambiriria riu campaign ciake kinyi o ni mwaka uria witagwo riu home run na araciambiriria Thika no ari history Thika history nene njega na njuru yes koguo no ko Thika gucaguritwo ora tukugaga siasa-ini maundu matitikaga coincidentally mweshimo matitikaga coincidentally oni ndarikana Thika ona mucemanio wanyu gutwarwo Eldoret it was not coincidental it was intentional exactly Raila Odinga it was not coincidental Raila Odinga guthie ko launch kuria Thika ni intentional todo ni kuri history ya Raila Odinga na Thika in fact Raila Odinga na Uhuru Kenyatta na kiaro kiu gia Thika na koguo uria nene yo gwaragia horo wayo itagwo political messaging ndungithie wike kiundu nikio igua kwi kundu ati kungithio Naikuru no muhaka kume kiundu kinene kungithio Kirigiti Stadium no muhaka kume kiundu kinene kungithio kiharo kia Ruringo Nyiri no muhaka kume kiundu rurire rungitwo Sagana kana Limuru 3 kana Sagana you know tondu iyo niyo itagwo political messaging na koguo ndungihuthia tu maundu tu declaration kana exactly edine nyo mutaranyita wega ndumiriria Eldoret anyway Nĩ tũkwaria cia Raila Thika toige cigithirire aya mathaa maitu ni mathira na ndenda gukwira horo atatu tuyuka ni ukuga horo Mheshimiwa Edi ndenda gukorwo atatu ndakura mekaga nduru thutha ndagika 30 na thutha ndagika 30 wahota gukorwo ukihururwo maita 3,000 thaka na ciringi kuma 10 iria urekira thiini wa M-Pesa na paybill number 150150 wareherwo ni GoTV ihinda riri wona warehera package iria iguru wa area winayo GoTV ni marakwambatiria package iria iguru fiu angikorwo urehagira GoTV Plus na ihinda riri urehere GoTV Max GoTV marakwambatiria o nginya GoTV Super hatari marihi ofeno iraheo nginya aria mena GoTV Lite na GoTV Value hora *423# kana download my GoTV app oheo upgrade GoTV, love it. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app
no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store na K24 Plus app na kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa yori Ikihanda Munyugi ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. Na hamwe na mangĩ atongoria a gĩcigo kĩa Meru nĩ merĩtwo manyitane magacĩrithie thayũ na family igana rĩmwe rĩa 50 Msabweni ciahota gũtigwo itarĩ na ũikaro nĩ ũndũ wa kĩ tũkũmenya thutha wa ndagĩka 6. ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ Ikihanda Munyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ushindi dishwashing paste. Ũyũ nĩ thabuni wa gĩkĩro